Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Karen Nyamu nĩ okereirwo mũno nĩ arũmĩrĩri ake, amwe makĩmwĩra ndagĩrĩire kumĩra agĩthiĩ kanitha na agakorwo agĩtiga Samido thutha, no wona magĩthiĩ mathiko magakorwo magĩthiĩ hamwe. Karen erirwo ũguo thutha wa gũkorwo akĩandĩka kũrĩa agĩtinda mũthenya wa ira Sunday. In a comical comment, fan ũmwe akorirwo akĩandĩka akĩũria Karen Nyamu ũmũthĩ atiga Samido kuoneka thikũ ici makoretwo matagũtigana. Statement ĩno yũkĩte kuona Karen Nyamu nĩ akorirwo agĩthiĩ mathiko na Samido, mathiko marĩ ma in-laws DP Rigathi Gachagua, na agĩkorwo agĩkĩra mbica icio marĩ na Samido kũrĩa mathiko gũkũ mitandao-inĩ, na igĩtũma Eddie Nderitu akorwo akĩruta mũkana wa gũtiga Samido. Koguo fans merĩte Karen Nyamu ndakareke ndeto ikinye hau na akorwo agĩkĩra tũbica marĩ hamwe na Samido kuona thikũ ici matiratigana. Akorwo akĩandĩka nĩ fan ũmwe akiuga happy couple are those who even attend the house of God together, not only funerals. Koguo nĩ akorirwo agĩcogothwo mũno akĩrwo ti wega gũkorwo mũthenya wa ira ũragĩtindire kanitha no ndũnakorwo ũgĩgũkua Samido kana mũtinakorwo mũgĩthiĩ na Samido kanitha. Na Bernice Sheila Wanjiru akorwo akĩra Karenzo kuna picha moja ina miss hapa, makorwo makĩmwĩra o ta ũrĩa akorirwo akĩanĩka mbica cia mathiko makĩrĩ na Samido mathekete makenanĩire. Mbica ici cia kanitha nĩ kũronekana kũrĩ mbica ĩmwe ĩra miss hau. Kũrĩ na statement Karen Nyamu agĩkorirwo akĩrekereria akiuga atĩ auma kanitha wa Jesus Winner Ministries wake Bishop Edward Mwai na makũnyitanĩire na Deputy President Rigathi wa Gachagua, akiuga humanly speaking it is impossible but with God everything is possible. Matthew 19:26. I joined Deputy President His Excellency Honorable Rigathi Gachagua in today's church service at Jesus Winners Ministry led by Bishop Edward Mwai. Koguo andũ makorwo makĩra Karen Nyamu ũgatũma andĩkĩra tũbica mwagĩtwarana, tondũ nĩtũrona thikũ ici nĩ mũragĩtwarana hamwe na Samido. Make sure no turn on your notification nĩguo twekĩra video ĩgagũkinyĩra na ũsubscribe. Tucemanie na our next one.